Umuthi turakũngũĩra kiumia kĩa 30 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma mũrathi Jeremia 31 kamweri ka 7 nginya ga 9. Mwathani ekuuga ũũ: kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, ona mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ: Mwathani, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithie ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao, na ithua, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie o magĩthaithaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra-inĩ iria nũngarũ itarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Iburahĩmu nĩwe irigithathi rĩakwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 126, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ĩni, nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire ithuĩ. Ĩni, nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire ithuĩ. Na tũkũina ta ũũ: Ĩni, nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire ithuĩ. Rĩrĩa Mwathani agarũrire Asioni arĩa atahe akĩmainũkia rĩ, twahanire ta andũ mekũrota, tũnua twitũ hĩndĩ ĩyo tũkĩiyũra mĩtheko, ndĩmĩ citũ igakĩiyũra mũkũngũyo. Ĩni, nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũgĩkĩaranwo atĩrĩ, Mwathani nĩekire andũ aya maũndũ manene. Ĩni, nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire, na ithuĩ nĩtũgũkena nĩ ũndũ wamo. Ĩni, nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire ithuĩ. Mwathani, kĩrĩkie kũgarũra tawa itũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia gũthini icokaga kũihũra, arĩa marahanda na maithori makagetha o magĩkũngũyagia. Ĩni, nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire ithuĩ. Mũndũ ona angĩthiĩ akĩrĩraga, akuĩte mbegũ agĩcihandaga,
Gucoka gĩkũngũyagia ena itĩa ciake cia ngano. Nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkĩire ithuĩ. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa marĩa mandĩkĩirwo kũrĩ andũ a Aheberea, Aheberea 5:1-6. Mũruti mũnene o wothe athurwo kũrĩ andũ nĩ atuagwo wa kũrũgamĩrĩra andũ maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai, nĩgetha arutage maruta ona magongona nĩ ũndũ wa mehia. Nake nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa matarĩ ogĩ na arĩa mahĩtagia, ahoreire kuona atĩ we mwene nĩ atangĩkaga nĩ kwaga hinya. Na tondũ ũcio nĩ abatairio nĩ kũrutaga horohio nĩ ũndũ wa mehia make mwene, o ta ũrĩa amerutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Na gũtirĩ mũndũ wĩheaga gĩtĩo kĩu we mwene, tiga o akorirwo etĩtwo nĩ Ngai o ta ũrĩa Harũni etirwo. Ũguo no taguo Kristo nake ataigana gwĩkumia we mwene, atĩ atuo mũruti mũnene wa igongona, nĩ gũtuo atuirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Na ta ũrĩa oigire handũ hangĩ atĩrĩ, we wĩ mũruti igongona o nginya tene, o ta ũrĩa Melkizedeki atariĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Aleluya. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga atĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ anũmĩrĩra niĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 10:46-52. Rĩrĩa Yesu oimaga Jeriko arĩ na arutwo ake o hamwe na andũ aingĩ, Bartimayo mũrũ wa Timayo agĩkorwo aikaire mũkĩra-inĩ wa njĩra. Bartimayo arĩ mũtumumu watũire ahoyaga ũteithio. Nake aigua atĩ nĩ Yesu wa Nazarethi, akĩambĩrĩria kwanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Yesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Nao andũ aingĩ mamũigua makĩmũkũũma, makĩmwĩra akire. Nowe agĩkĩrĩrĩria kwanĩrĩra, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Nake Yesu akĩrũgama, akĩĩra andũ mamwĩte. Nao makĩmwĩta makĩmwĩra atĩrĩ, ũmĩrĩria na ũkĩre, nĩ aragwĩta. Nake agĩteania nguo yake ya igũrũ, agĩteng'era harĩ Yesu. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ngwenda o njoke kuona. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ihinda o rĩu akĩambĩrĩria kuona, akĩrũmĩrĩra Yesu. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Andũ aingĩ nĩ marũmĩrĩire Yesu moimĩte Jeriko, na o mũndũ arĩ na bata na itanya rĩake,
namwe hihi marĩ na bata mũhiũ. No ũmwe tu waikaire mũkĩra-inĩ wa njĩra, gĩtumumu na mũhoi, o ũmwe tu weyaririe na akĩanĩrĩra na kayũ kanene agĩtia ũteithio kũrĩ Yesu. Gaka tiko karĩ kahinda ka mbere ka Batimayo kwanĩrĩra agĩtia ũteithio. Andũ a itũũra nĩ maiguĩte maita maingĩ akiuga nipe ciringi kana he 10, no ihinda rĩrĩ anĩrĩra ti akĩhoya mbeca kana mũgate, ahoya aiguĩrwo tha. Batimayo nĩetĩkĩtie atĩ Yesu nĩwe Mesia tondũ amwĩta mũrũ wa Daudi. Batimayo nĩetĩkĩtie atĩ Yesu arĩ na ũhoti wa kũmũiguĩra tha na kũmũhonia, tondũ orio ũrĩa ekwenda, oiga ngwenda gũcoka kuona. Na rĩrĩa etirwo nĩ Yesu, ateanirie nguo yake ya igũrũ, ĩrĩa yamũgitagĩra kumana na heho, ĩrĩa yarĩ rũũri rwa thĩna na kwĩremwo, ĩrĩa yarĩ rũũri rwa ũtumumu wake. Ateanirie nguo ĩyo ĩta kĩonereria atĩ nĩetĩkĩtie atĩ Yesu nĩegwĩka ũndũ ũgũtũma erũhĩrio mũtũũrĩre wake. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkia wake, Batimayo akĩhumbwo riri wa gũcoka kuona, na akĩgwatĩra ũhonokio, na agĩtuĩka mũrũmĩrĩri wa Yesu Kristo. Korwo Batimayo akirire ki, hihi no gũkorwo Yesu angĩahĩtũkire na ndamuone. Korwo Batimayo nĩetĩkĩrire gũkirio nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũgagia tũnua gĩkĩmũkũma, hihi no gũkorwo ona ũmũthĩ ũyũ Batimayo angĩrĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra akĩhoya mbeca na mũgate, arĩ ona ũtumumu wake. No nĩ ũndũ wa wĩtĩkia na ũcamba wake na ihoya rĩake ategũkua ngoro, ũmũthĩ nĩtũrathoma ũhoro wa kĩama kĩaringĩirwo Batimayo mũrũ wa Timayo. Mũrata wakwa, Yesu ona ũmũthĩ ũyũ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake, thĩinĩ wa Ekaristia. Yesu no araceracera matũũra-inĩ. Yesu no araringaringa ngoro nyingĩ. Ndũkareke akũhĩtũke, wĩyarie, mwĩre bata waku, nawe ũkorwo wĩharĩirie kwĩyaũra nguo ya mehia, nĩgetha Kristo mwene tha akũhumbe riri wa gũtũũra na wa gũgũtua mũrata wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ hoya Yesu agũteithie kũrora maũndũ na maitho ma wĩtĩkia na maitho ma rwendo, na andũ othe nĩmariugaga wĩ mũrathime, andũ othe nĩmariugaga wĩ mũringĩre kĩama. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kangarurumo kiesheko.